about this meeting. Mwena wa Ol Kalou ni kuarimi maracemanitie mena itanya ria guthimirwo ikiro cia tiri wao uthuthuria uria ukumateithia kumenya mithemba ya mimera iria mabatie kuhanda migunda-ini yao. Mubango uyu kinyaneirio ni thirikari ya kaunti unyitaniri na kambuni ya OCP Africa kuria murugamiriri wa ruhonge rwa urimi Nyandarua Francis Miringo atariirie gukinyaniria riu migunda 1,500 kuma wadi-ini 25 ni irikitie kwamukira maumirira ma uthuthuria uyu na kuhonokeria arimi ciringi milioni 2.5 iria mangirarehire kuri honge kiumbe. Ihinda riri ni makorotwo mekite 1,500 iyo ni ta mbeca ya muigana wa milioni 4,500 kwanjiriria mawira maya. Anyitanĩire na partnership ya OCP tondu nimamenya ukunderu wa mbeca no kori munini niki arathi na mbere gwetha andu ananja nigetha kanyitanira nigetha mwote guteithika. Ithimi ici cia tiri irongoreirie guteithiriria arimi na umenyo mukinyaniru wa mimera iria ingikura wega makiria hari kunyitirira urimi wa biathara. Ni gwikitwo test kuri o ward kindu ta 60 farmers. Uguo ni all together ni arimi 1,500 county ngima mekiirwo soil sampling na twina an initial map ya kuonania county itu uri hana urorete o ward kana tiri witu ni wina acid kana niki gutari. Ataramu wa maundu megi urimi matarite arimi aya kuhuthira bataraitha iria yagereire, uhuthiri wa dawa cia mimera iria ciagereire na kuhimbiria thumu wa unduire niguo guthondeka ikiro cia tiri iria iguteithia kurehe futhi wa irio. Tukarora bataraitha niki kuri na niki gutari, tukabundithia murimi na tukera murimi uria agirirwo ni gweka na uria atagirirwo ni gweka. Kuma hau uguo ni twoyaga migunda minini tucitaga demo farms tukarima na arimi getha arimi monene makorono macenjie mwiciririe na mwikire wa maundu ni Nyandarua no ihote kuhunia Kenya. Arimi Nyandarua mahinyiriirio kuhimbiria teknoloji cia kiriu urimi-ini wao niguo guteithiriria kuhurana na unyihu wa irio uria uragumira bururi riri thirikari iraniire kumanyitirira na njira itiganite. Kuria irio ni undu umwe no gukuria irio ciria ciagirire na tiri ucio ni undu ungi mwega makiria na koguo ndi mundu mukenu ni ndoka tondu andu agita makoretwo makinjira no mende kumenya uria tiri wao uhana na kiria kingimahe faida makiria. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.